keno tume haha ndakinya Githurai wona ni ndambia ku divert ndakinya Juja ningi wona ni ndaingira oguo no uthure kwaga gutwarana nanie kuringana na ati kioneki gia gukinya haria ndurona takiho noguo niguo gwathire ithu twaingirite na tigiti ucio rauga wa yeru na twari na mwihoko munene muno na ni twa campaignire kando na gwe campaignira ni twa campaignire mutongoria ucio muno na thirikari yake no utongoria wake tondu ni atwiriire maundu mari mega muno enticing maundu ma gutukenia na maundu tuonaga mangihanika no macenjie miturire ya andu aitu tondu mundu agithie gutuika mutongoria ndutuikaga mutongoria ni tondu waku utuikaga mutongoria ni tondu waku na andu aria uratongoria na maguthuraga tondu tutingeiganira bunge ithuothe andu akanya-ini mathurire nigetha nie ndimonagire na ndimaiguagire na ngacoka ngamatagiria ngimacokagiria ngikimahea gitio ingĩrealize ati thabari no tuguthiaga na thirikari ino ya William Ruto ndirakinya indo iria twerire andu aitu citirakinya turacoka ngari-ini after mwaka ngona twacoka ngari-ini tukeranira ingi riu nikho ithuĩ twonire hakwa nie niho ndonire mundu uyu ndaratutwara wega maya timo maundu maria twari tukinyaniria andu aitu ino tio bottom up ira twerire andu aitu na ndirakinya kaundu kangi gatumire nie ngresete ndakare na no wega ukaugira haha mitambo-ini andu aitu Murang'a mamenye na andu aitu akanyanya-ini arikimete andu akwa akanyanya-ini mamenye ni uria Rigathi wa Gachagua deputy president ura twathurire a manhandle atwikire manhandled uria ngatirwo thirikari-ini impeachment yake uria yokire tondu nie njui mundu na mungihitania ni hakoragwo na space ga kwaririria na nduringaga mundu ngundi yake urago hari undu tariu no uyu twari nake mugathe uyu Ruto acomokete thirikari ya Uhuru tene muno na agakua abunge a mundu gwitwo Uhuru wa Kenyatta no Uhuru wa Kenyatta ni amukiririirie nginya ndagika ya muico nginya makirikia na tiga gutukania tukaniria gitwira Ngai andu aitu ni mukona ndari hindi amuingatire na ndari hindi amunyaririe turonia Kenya Rigathi wa Gachagua nie ria Rigathi wa Gachagua aingatirwo thirikari-ini iyo hau no hotoumire nake na nikio ndamurumiriire na tukiambia kwaya nake ndiuka ni umenya ni turi kwaya ya gucambia ngoma na aria mamumaga thutha tugicoka tukiambia guikara thi haria wa munyoroka muti-ini agitwita ithu andu akirima ma MCA MPs senators governors na andu a wendi mwega kavira ciothe andu andu a Githii andu a county ciothe nigetha tucire tucokanie ndundu ngwira maita maingi no ngugucokerera haha ati gucoka thutha kwa ndurume ti guoya ni kugira nditi ndukiona muthuri ucio wa Gachagua ni agirite nditi wega riu niwe wi iguru kiama giake nikio ki iguru na niwe wi iguru na andu aingi mambitio ni Grisity tukimuma thutha nigetha tuthie turore kana ni gukienja rita ringi kunika kwa moiko no ngakiri muico wa kuruga ngima riu no tugukiruga ingi no turathonga na niwe wiguite tuoyanite riu tugathonge karau na nisema story rumwe kuria mwena wa karau ri ndukuona ta muigiriro ratiri-ini ndito muno mbere ya kwarira gikavu kana ndama ya githurano kinene tondu andu aingi makiri na mwihoko maybe then no tugura kiuga ni mukadeliver then ni kuri na good days ici ciukite nyinge muno makiria na thirikari mundu arorogwa koria ai ona ukwenda wikara mwena uriku ndukura ta muigitwo ratiri-ini imwe njuru muno makiria kahinda-ini gaka we are up to task tondu wa mbere githurano kiumite na kuhuruka kwa mundu na gikuo ti mundu wendaga gikuo na gutiri mundu kihoyaga ni kuhanika kiahanikire no to ni kiahanika ari people must move on the nation must move on and all Karau people need to be represented in the National Assembly kugo no nginya kungirathirwo guthurwo mundu uria andu mekwiyendera indo icio rauga iraheanwo ri nima ni iraheanwo ona hari ingithithia kuna magitwarirwo nginya muthanga riu tondu marambite boti ni irambite gukinya mbere marakiria raizi ati boti ikara beach-ini riu kuratwarwo muthanga ngucio rarutirwo ndarugo indo icio itingihingica andu aitu na ndi mahoere haha kameme-ini gaka icio ni ikeno cia maratathi na turoria na ningucokerete uringi oro haha indo icio iraregete kurehwo niki kai marathuire mwecimu akiaraho atia ati matingira mu supportire na program yo ya gas hindi ria rari muoyo kai marakimumenete atia kana niwe utaretagia ati matingira hotire guthondeka githomo gituike gia tuhu ari muoyo muthuri ucio na ni andu makimuthurite koguo macio no maundu ma kuhenereria andu
nigetha metikire kunengera ruto mundu ungi wa kuhinyiriria andu makiria andu akara umumenye andu aya murona kou makimuthaitha ithu ni twareganire nao tene o riria maingatira Rigathĩ wa Gachagua kindu kia mbere na mundu oka Karau mukamuria iwe ni waingatite Gachagua wa keri aria mahitukitie finance bill iria yacungireire mururungano uria woragithirie ciana citu gutire maguta ungihaka kanua na we niwe wahitukirie bill iria ciana citu cioragirwo kuria Nairobi we gutire matongihaka kanua angikorwo woire njuguma ukigutha muru wa nyukwa witagwo Rigathĩ wa Gachagua ukimuinukia ndigutire guthaitha kungi angioka gututhaitha mangiratuthaithire bunge mahitukitie mawatho maria megutaru ku Karau no ndiragithie kuo bara ti njega mangire bunge magithondeka metereire mundu gwitwo ucio wao tikwera kumugweta ritwa mamweterere mamwira atiriri budget-ini no ri nie ndi mwacimu wa kwenya turigainie haha ri budget-ini no ni turekirire mbeca cia Karau matingirathie ku handu na indo mangira muthondekera mawatho mangira muikaria thi makamuonia mawatho mathondekagwo u mundu aingiragio u no ti kurehera andu indo no ndaigua nginya amwe ni marakario uri witagwo gikaria mujumbe arathia gakario mikario tukareherwo he mucemanio ndirari twina ngotho hau tukiariria andu ithu ni gukiariria andu ndakwira mwanake ucio witagwo ngotho ararugamire amine Kamau wa Weru ararugamire ona ngotho no riake anake maroka makimuikagia mbeca mihuko makimura ithu ni twakaria gikaria reke tukuongerere kanyamu ikire maguta ni turakena muno ni undu wa aikaria Karau na kuona andu mena wendo wa bururi wao kuona andu mataretikira kuhenio na kuona andu mena wendo wa gutwarithia bururi wa mbere ni tucokete tugakena oro ringi ni undu wa kuonia mwanake ucio ratuika ndari na kindu ucio retwo cukura makamuonia wendo na makamunyita mbaru na turehope wendo ucio tugutwarana naguo nginya Thursday ballot-ini ithu tutigathie kuma influence ithu tugathie kumarangira na kumaikaria matue matua mao na matue matua mega wa muico andu acio ni mena wendo munene muno wa kirima giki gitu na mutongoria wa kirima giki gitu Rigathĩ wa Gachagua mena gitio muno nake na ni mara promise munene ni waingatirwo na twaumire nawe ona mwanake ucio witagwo Sammy Douglas by the way andikitwo ni Rigathĩ wa Gachagua thirikari ino kimuhumura agicoka mucii riria andu akwa maramuiguireire tha marakenda kumucokia wira riu muramarehera indo nigetha mundu ra waingatirwo aigathio na mbere na kuingatwo mena wendo munene muno wa kirima mena wendo munene wa ruriri na mena wendo munene muno wa Rigathĩ wa Gachagua mwezi kwiragwo ikamagwo ria ijoku ni gondoraigwa marahuthira narrative iyo na ndukuona tari guo mawe warora uria mundu maikarite githi ku Karau ri ndukuona tari ria ijoku riu ega ati irarekereria indo kiria kuri ni atiriri William kumuramurwo ni arakimuramurwo wega president na ndirarigwo kai nake ataragwo nu thimaru atari amwe makiri kuria no korwo ndai na mutari mukuhiriirie indo ni ararutana ni irarehwo wega no ni ndireyuria uguo ndakuria haha ndorete kamera ici mbeca icio cirahuthika cia bururi guthie kuha andu all Karau maikirie mundu wao kura kai tangihuthika guteithia ciana citu iria ci mathukuru kai tangihuthika gwaka cancer centers andu itu matige gukua metereire guthie India kana magite mbeca cia guthie India guthondekwo mbeca icio irahuthika kurehe boti na kurehe mithanga na indo icio ciothe ri kai tangihuthika no ndungi kurikia mabarabara maria matarikite kai tangiaka kwina maundu maingi muno mundu rakuria atiriri na ndire mugire urera kuga mbeca ici no cio cie bururi kai ithuĩ twareherwo tina wiku kai ithuĩ tie no tutage kamiona ringi ndu tutirareherwo na wendi mwega na andu amwe na mbeca icio andu mamenyere muno ni mericoka matahikio kuria kandu aitwa Karau riu muoe mwina ugi na muhoe Ngai no Gachagua twiraga ndugatukanie na ciaku tondu ici ni iritahikio tutire na thina na uguo marauga no ni no njonewe uhuthiki mwegega to ni ndi mundu wi thirikari-ini tariu ni ndirikitie wira wa Kanyanya-ini ingiona tumirioni 2 kana 3 ni nguthondekaga barabara ke hau ga kundu gwitagwo Githiro ingiona mbeca na ndigacione cash itondu mbeca tiheanagwo cash cia thirikari ingirwo ni kang'ata on top of budget ira twikiraga ya every ward ya ward fund community project ni gukuongerera milioni 5 no hote guthi gwikira matawa handu hatari itawa haria Gitugu haria mukunga mutongoro iguru bes korona bururi ucio kanire andu Karau mangirarekirwo meke ithurano ciao mbeca icio irahuthika itige kuhuthika cike maundu mangi tukenye wajira atiriri
ati he thabarĩ mwanyitĩte mũgĩthianga handũ fulani Singapore anga mwakinya ha mũkĩona thabarĩ ĩyo nĩ ta ĩrarema na nĩkĩo acenjirie meciria nake akĩaria mwena wa Thagana kana mwena wa Sagana president arakorirwo akiuga mũtiocoka kũmwenderia guoya ti inyuĩ mwatũmire athurwo nĩendetie ngoro-inĩ cia andũ mũgĩkinya akinyĩte mbere aramwĩrire ti Rigathĩ watũmire athurwo kĩrĩma nĩ bidii yake ona akĩrera ugira mwanyuma athurio nĩ tondũ wake. That's a matter of time. Niĩ twamũhe matũ na maitho na time eterere one mũthako ambe amenye kĩrĩma nĩ kĩaumire kũrĩ we tene mũno twarũmĩrĩire Gachagua tene mũno rĩrĩa Gachagua athire rĩu nĩ tũgũkĩona atĩrĩrĩ akĩingĩria atarĩ na kĩrĩma na nĩma nĩ aingĩrĩte ngoro-inĩ cia andũ no aingĩrĩtio na mĩthingi ya maheni tondũ okire akĩnyita andũ aitũ tandũ no mũndũ and I'm very politely saying this mũndũ mũhũtu ndaringagwo itherũ rĩake kĩhumo rĩa irio na ndonagio matanuko ũngĩnjĩra nĩ ndĩrĩa hwaĩ-inĩ ona kabathie magũrũ ngagũthure okire akĩnyita andũ ahũtu akĩnyita kĩrathi kĩmwe kĩa andũ arĩa methe akĩĩtania nao hacũra tũmage ona ithuĩ twĩte mahacũra akĩĩtania na hacũra atĩ we nĩ mama mboga watuja boda boda nginya ũmũthĩ ũyũ andũ acio boda boda nginya nduthi iria makombete nĩ ciatahirwo matirahota kũrĩha mama mboga ũcio ũrĩa athiaga thoko mũkũyũ kũrĩa gwitũ akagĩra mũkũyũ maembe na macungwa ndahotaga ũmũthĩ ũyũ tondũ marĩ maheni economy handũ ha gũthiĩ thĩ nĩ kwambata rĩambatire magoti nĩmo mau no akĩmenya ũrĩa kĩrĩ Zakayo witũ wa gũkĩongerera magoti ongereire mũndũ wendagia hardware ciake nĩ kũhinga hingire andũ arĩa marĩ na mabiacara manene gwitũ Mũrang'a andũ mainũkĩte mĩciĩ rĩu nĩ kũrĩma mararĩma tondũ nĩmaremirwo nĩ kũhũra biacara Nairobi marĩ maheni nĩma nĩ aingĩrĩte ngoro-inĩ no ũguo twamũingĩririe sisi ndio tulimfanya rais na sisi ndio tutamfanya raia. Muhash nĩkĩ ikoragwo gĩkĩũru na atumia tondũ kwĩragwo atumia nĩo mũno mamũingĩririe na nĩ wega tondũ tũkĩrĩ nawe haha na kwa sababu kumuranga nĩ mwatungĩte rwĩmbo inyuĩ kwanza mwarĩ na rwĩmbo tũgokĩra tene na thaa ici siasa cia kĩrĩma nĩ ciũĩkaine na njuge ũguo nani itarĩ na ũru tondũ gũtirĩ ũthũire kuona nĩ kwaga ciagaga nĩ tũĩyo mbeca tũrĩ hangi nĩ tũciethaga na ingĩoneka tũcitikaga na kũrĩa andũ marebanga nĩ tondũ wa 2027 nĩ maramenya moka na thendi waiga mũndũ mũhũtu gũtirĩ mũndũ atangĩta maitũ na rĩu maitũ angĩgĩũka na thendi rĩmwe rĩngĩ mũndũ no akĩriganĩrwo ndiũĩ kana nĩ ũkuona ta makũriganĩrwo na atumia nĩo majority nĩo ikia ingĩ akura nĩo mahenekaga njua nĩo mahenekaga na ihenya na nĩo matũmire percentage nene William Ruto atuĩke nĩ aingĩra karĩ gĩkĩ amaimĩte mambia kwĩricũkwo thaa ici ndagĩgũtarĩria nĩ kuongerera magoti atumia itũ rĩ akongerera magoti akamwandĩkĩra ciana ciake nyũmba na hau mbere itirakaga nyũmba atumia rĩ tũcoke kahora rĩ atumia nĩ tũkenaga mũno tũngĩona mũndũ ũratũ promise rũciũ tondũ twĩna ciana na ithuĩ nĩ twĩtĩkĩtie mũno na ona niĩ atumia arĩa mokaga gwakwa obici mokaga kũnja ndũkĩandĩke Kamau wakwa twandĩkithie Njeri wakwa rĩu tũngĩona mũndũ gũtwĩrĩra atĩ Njeri wake nĩ ekuona wĩra rĩ nĩkĩo wonaga atumia tũgĩtuĩka overwhelming ningĩ tũgakĩona no mwana witũ tũkamũcaithĩria kĩratũ na nĩma nĩ tuokĩrire tene nĩũndũ wa njĩra nĩ twatungĩte na tuokĩrire tene tũgĩthura ruo nyũmba icio ruo tuokĩrire tene tũgĩthura ruo rũrĩa tũtũnganĩte naruo Mũrang'a ĩyo nyumĩte kũu gwitũ tũroria tũgokĩra rĩngĩ tene tũmũinũkie nĩgetha tũrore kana nĩ rũgũkĩenja tondũ nyũmba icio ũraria ũhoro wacio rĩ we wa Mũrang'a kaũntĩ ya Itang'a nĩguo njiguaga ũkĩmwĩta we kwanyu kwĩna mũndũ mũhe nyũmba mũraherwo makenji kwĩna mũndũ mũhe nyũmba kwanyu we mũhe terms and conditions iria ingĩtũma ũkorwo na nyũmba hau makenji ya 5x4 square meter ndũngĩhota gũcikinyanĩria tondũ ti affordable nĩ avoidable
gutire muthini kana mundu wona wa kawaida atuhingisa na githungu nikiwe nae muheci affordable niki gitumaga mwenda gutuhingisa haha na nikiria githitire tu affordable. It is avoidable. Wa ni gicagi na andu 1942 niguo acoco maikaraga gicagi niguo acoco anjiraga na riu acoco witu ni ahotire kumagara agithia akendia mianga akendia tuku akendia magoko akendia mbao akigura kamugunda karia tuithio tuikaraga akiuma nyumba ya nyeki akieka ya mabati. Riu acoco ucio na maitu mena kaburi kuria Muthithi ni mohaga kaburi ni areithagia ria ni ena kahua gake wa gwitu wa irimu maitu wa irimu ena tumacani twake atuaga ena kagombe arakama wa muruta rugongo wa mutwara makenji agaikare kanyumba kau. Iyo ni affordable kana ni avoidable? Keri terms and conditions nyumba icio andu acio no magurite na ni ndina wira no ngunia ha thimu-ini o acio na ni matwitagira tugure koguo no mekwiyakira macoke megurire riu matwendagirie magitukomborithagia tondu bururi uyu ni weyoeirwo ni andu anini magitue ni wao makiwikia muhuko nake muthini athi na mbere na guthina ha nyumba njuge ta gavana witu Kang'atara ndimugeithie Murang'a gutire mundu wina nyumba na korwo ni tworitio tungiugite twakirwo thibitari ingi tuongererwo cancer center ni ngucokera korwo ni tworitio tani Grace wa Kanyanya-ini ingiigite mbeca icio cioyo ireho part of Mau Road nigetha andu akuria kirui makiringa ici cina mununga makagerera barabara njake. Mutongoria wokire kwanyu Grace anga ni muriganagirwo inyu na inyu atongoria mutongoria wokire kwanyu akiuga uri athiururukona ona inyu mwakinyire Singapore tene muiritu uria murata wakwa no riu urauga ati anga kitata ake uria ndireri nake uria onirio ni undu wa kwaria maheni ri musara wa mehia naguo ni gikuo aruturirwo hau ni nyanake ciina matuko yai ateithirwo ni birithi tondu ucio ti uhoro wa ma na aragio uguo nigetha atucine na atukere na ni gutumwa tumitwo ni William Ruto nigetha atugayanie ambie gutwira uhoro wa east na west. Kirima ni kimwe Gikuyu ni kimwe na Gikuyu turaria mugambo umwe Gikuyu kiu kiramu kwa muiritu ucio ona kio ni kia one term Gikuyu giki kirima giki ona kio ni kia one term Rift Valley ta turagiceranga twi kuu karau tutiragikara karau tugikuruka hau na Ikuru na kuo no one term reke ngwire andu itu matiracenjia na to Gikuyu tu ndakwira Gikuyu to ni ndiraria Gikuyu neno ni ceceni ya Gikuyu na ingithie ceceni ino turiganitio na ingiheo mweke no nguthuke ndagika igiri ndarie na Githungu kana Githweri ndimere mugambo ni umwe ni turi anogu ni twahenirio no tutigutura maheni-ini ihinda ni ikinyu ni mwaka wa hiti andu mehariririe mambitio ni kuria gwitu Murang'a na nie gitikira ndirarugama ni kia maito wa kaunti tweheria cio meho na maundu mao na Ruto wao tuthondeke atongoria mena wigiririki atongoria mekuhe andu gitio na atongoria maramenya bata wa andu niki na marahe kura cia andu gitio gwitu Murang'a ri ni kundu kuhehu kundu better part to ni kwa macani kuria kuingie na kianda na tukiraga guthurwo na mbura mundu angiukira aguthure na mbura akiuragirwo atige gacau gake atige ng'ombe ciake ni wagirwo ni kuhe kura yake gitio no ngithie bunge gutua matua ta mau ngukwirite makuingata wa Gachagua makuingata Ndindi Nyoro makuingata kuhitukia finance bill irahinyiriria andu wagirwo ni consider ati mundu uria wi kuria tuthu okirire aiguikiria kura na mbura ndandari kindu wa muheire ona endaga kugaruruke kabarabara gake kari kiumiragia iria endaga uthie bunge Great City wariria iria riake aguragirwo wega nigetha hote gwithomithiria ciana endaga uthie bunge Mheshimiwa Kihungi murata wakwa twi nawe na Mheshimiwa Kagori no ngi witagwo Mose andu akangima tuthondekere andu itu barabara endaga tuthie bunge tumenye atiriri macani maya nimekuongerereka bei gitiguo mocio nimo maundu maria andu mendaga mundu wothe utahete kura ya mundu umiriria akiuragirwo gitio kia muico kira ningi andu a Murang'a maranjira marenda gucenjia ni haha rurimi kanua kega gakirite kuhe maranjira ithu tukwenda ona indo icio ingi kiaga ri tuhe gitio Grace tina tuguguikia ho tondu we wi mundu wa itio uri twaragiria na gitio na ni uri heaga kura citu gitio watua gutua matua bunge uri ambaga goka gwika atia na ni ndimerire mongindwara kuona kiama kia DCP to ni gia guthikiriria andu ni gia gutu ni ndi tua matua kuringana na ria ndamuthikiriria mwanjira Mheshimiwa uhoro wigie
andå korwo me genuine nä rona ta gå tå ragia ngoro theru honesty tarä rä tå gä coka thutha oro kidogo rä William Ruto maratå rä te na president Uhuru wa Kenyatta na gwä kinya hä ndä arå gire arä o thirikari-inä nä getha kå gä na tagi ä no ya tangatanga na president nä agagio we kä mera kä u nä agagio wega Uhuru wa Kenyatta rä u rä ona å yå nake rä maå ndå no taguo ona atarä kä tie itä na rä ake rä a mbere rä nä kwagä a na meahå roro hau nao moiga å yå tå tiärä kia nake thabarä no amwe arä a matwendeirie kĩoneki Grace arĩ ũmwe wao no tå tinarä kia thabarä harä a gathutha noguo kå ratarie arä a marä na Uhuru wa Kenyatta matiarä kirie thabarä nake nä marå gire na magithie na William Ruto atä nä o gå tå twara kanani ndågauga nä Singapore nä gå koragwo na honesty ĩrĩa ya mũtongo yani nä ma ni ndä amwe ũguo ngoro ĩ theru biũ ndä amwe ũguo nĩ tondũ nĩguo kũrĩ kana interest cia mũndũ kĩũmbe nĩ kũbatie in this sense nĩ kũbatie gũkorwo na honesty but it's very unfortunate andũ amwe matirũmagĩrĩra ciugo ciao marĩgetha macihingie na tarũ mũtego ũyũ tũrĩ thĩinĩ waguo twekĩrirwo nĩ dishonesty ya William tondũ wa mbere ta ithuĩ ta rũrĩrĩ na nĩ nguoya mweke ũyũ na gĩtĩo kĩnene mũno njũngĩmũhera kũrĩ Uhuru wa Kenyatta nĩ twamũkire mwana witũ tũkĩrũmĩrĩra mũndũ nĩ ũndũ wa gũtũhenia ahithĩte kandi ainage nginya nyĩmbo citũ athondekae nginya mĩtura na kũhĩhia ngara akĩingĩra ngoro-inĩ citũ tũkiumanwo na mwana witũ hau harĩ mahĩtia that was an error na tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkĩmĩcokera hĩndĩ ĩngĩ no nĩ dishonesty yake korwo nĩ arĩ honest na korwo nĩ twamenyete na Uhuru nĩ onete na agĩtwĩra no tũtiakĩmũiguire tondũ na ũke mũndũ kũra rĩ tatũngaga wa ndũgũ korwo nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na honesty na rita rĩrĩ nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ Ngai atũteithie tondũ ona niĩ ngĩhoya kura andũ a Mũrang'a ndĩramera mũhoere mũno kana ona kũhe kura ona ngoro ĩno yakwa mũmĩhoere mũno ndikana mũgarũrũke tondũ nĩ tuonete thĩna na tũkona maithori marĩa marĩragwo hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria athurwo nĩ andũ akamagarũrũka tarĩu korwo Rigathĩ wa Gachagua ndaingatirwo njoke oro hau korwo mũndũ gwĩtwo Ruto nĩ akirĩrĩirie mũgathe tondũ mahĩtia matiagaga mathano merĩ me kĩondo kĩmwe matiagaga gũkong'orania na ndigwĩciria nĩ mũndũ akĩũragĩte kana agakĩiya mbeca in fact mũndũ ũrathiĩ gwĩta mũcemanio thutha wa president etĩte wake rĩ akĩrĩona atĩ mũndũ ũcio arenda kũhagũra president na tikũmũhagũra na mũcemanio ũcio etĩte rĩ warĩ wa gũthingata thayũ tondũ nĩ ndirikanaga mũcemanio ũcio etire Mombatha etire wa kwarĩria ciana tondũ nĩ kĩhĩtagwo etanakĩra etĩte wa kwarĩria ciana ici citũ nĩgetha andũ aitũ tigai kumĩra tigai gũthũkiangia indo nake president aikĩona ta arakĩrwo tondũ bata wake nĩ ũnene tikana nĩ andũ aigana megũkua ti nĩ biacara cigana cikũhingwo he doesn't care we bata nĩ akorwo nĩwe mũnene na ũnene wake noguo nĩguo mahana na arĩa maramauma thutha tondũ ta rĩu Karaũ tũcoke oro kuo korwo marenda andũ a Karaũ mateithĩke mangĩramarĩria matekũmauha na indo icio matingĩramahenereria na tũmaendereo twa ibango na ndĩraigua matangi mamwe nĩ marĩa matwarĩtwo mbere no wega tũkaragia maũndũ marĩa tũraigua marakũrwo mbere magatwarwo kũrĩa koguo rĩ ndangĩramahenereria angĩramahe leadership ĩrĩa yagĩrĩire na korwo nĩ mũndũ genuine andi gũtirĩ handũ harathũkio nĩ ũhoro wa ma andũ aitũ Gĩkũyũ gwitũ kĩaragia ma ithuĩ tũroraga mũno maũndũ na tũkamenya korwo nĩ marendaga andũ a Karaũ mateithĩke ũguo marauga mangĩrarehete maendeleo mau mheshimiwa akĩara ho muoyo rĩu matigũthiĩ na mbere kaĩ mararĩha na mbunge acio marathiĩ gũtwara maendeleo macio rĩ atĩrĩrĩ atĩ maũndũ mararĩ reri-inĩ no harĩa marakoranire na gĩkuũ kĩa mũndũ kaĩ batangĩtwara gwitũ tondũ witũ akĩrĩ ho gwitũ tondũ weho mũjumbe rĩ matirĩ gwitũ na nĩ tũgũkena so ũcio rĩu nĩwe njinokuri ũrĩa twerana dishonesty andũ aya ũrenda maikie kura based na gasi na mĩkondoro no ndũrenda methurĩre o mũtongoria ũrĩa mekwenda na ona nginya mũkaruma mũtongoria ũrĩa andũ marenda agetwo cũkora atĩ tondũ ndarĩ na kĩndũ bũrũri ũyũ ti wa andũ amwe na nĩ wega andũ mamenye bũrũri ũyũ ti wa andũ amwe nĩ wa andũ othe na ona mũthĩni na gĩtonga mena mweke na njarĩrie thirikari tondũ ndĩrona gacĩra karĩa yũkĩire kũrĩa mbere na tũkundi tũrĩa yambĩtie gũkũnja ndĩmere bũrũri ũyũ ũngĩthũka mũthĩni akĩrĩra ona gĩtonga bũrũri hĩndĩ ĩno kũrahingwo Thika Road rĩ kwĩ mũndũ ũragĩũka tonga arĩa makĩrĩ na ndege anini acio mekuma gĩthũkũmĩte ngiri ithuothe ũngĩrwarĩra Mũrang'a
kana we wa tamu 0 kana we wa tamu cigana na barabara ikorwo ihinge ungihurukira oroku kana wingire yo ya kauti tuthondekete na kang'ata na nĩ njega koguo in one or the other ino nĩyo kana ni iria twinayo na nĩ wega mũndũ wothe amenye mũndũ wĩ thirikari-inĩ na ithuĩ tũramba kĩondo mwena ũyũ ũngĩ tũmenye bũrũri ũyũ ũgĩthira mutheri akirira ona gitonga ni ukarira kuri maroiga atirire mahesh maroiga kwirerwo ti kunengerwo Mheshimiwa Grace teramwira ino turetha ni tukamune ati William Ruto muhete ma minister mataratarika kamwe ma PSS mataratarika mukorio tiri ni kingi murenda tutirenda murenda tutire na problem ya ma minister as such of course no wega ukorwo na andu makiri a mwena wanyu me thirikari-ini na nĩ kũringaringĩkaga mĩrango wegega kwĩna mũndũ no ithuĩ ona bara ĩngĩkĩrwo nĩ ciru kono arute wĩra ũkĩake bararĩ tũtirĩ na problem korwo mũthuri ũyũ waragia ta ndũrĩka wĩtagwo Murkomen nĩ athondeke ũgitĩri wa bũrũri rĩ we have no problem tũtirĩ tũrarora gĩkonde kana jinsia kana umĩte ku work tondũ gatiba gitĩ ndĩkĩandĩkagwo na gĩthũngũ no ngĩkĩandĩkĩtwo na kĩnjaruo kana kĩmĩrũ kana gĩkũyũ kũngĩbuatĩrĩra gatiba ũngĩthiĩ mbunge wĩkwĩra kwagĩrĩire in fact ona kundu ta Murang'a no one gũgĩthurwo mũndũ no tarĩ wa kabireo agĩkorwo nĩ wĩra tũrarora koguo thirikari rĩ nĩ atiga gũtwĩra mawaziri marĩa twĩnamo nĩ atũrutire wĩra ũrĩa twĩrĩire manifesto nĩ ahingie twathiaga nyamũ ciĩtagwo economic forum akarutithia andũ wĩra mũritũ mũno makĩng'ang'ana tarĩu gwitũ Murang'a yarĩ Gakoigo athuria matatũ na nĩ athuria na hau gabere aratakwa mũno rĩ mũthuri akang'ang'ana na kwandĩka girimiti kana maundu maria angĩenda sector ya matatũ wĩkĩrwo ang'ang'anaga hau na gĩthweri akĩyandĩkithagia hau mũgathe ataranyita andũ a macani magoka nao na maundu mao maria mangĩenda mekĩrwo andũ a maĩ andũ a arutani gũtirĩ ũndũ no ũmwe wahinga maundu macio o ire economic forum na nĩ ngũkĩũria andũ a maceraga nake mũrata wakwa wĩtagwo Dennis Itumbi kabuku kau kaĩ gathire ku kabuku kau mũgathe aikarĩte guo njikarĩte rĩ kana tibuku kau mũnene andĩkaga rĩ nĩgethwo anengerwo aririkanio atĩrĩrĩ wĩ Maragwa rĩ ndaiga Maragwa tondũ gwitũ yarĩ Gakoigo kũrĩa kũngĩ kaunti icio ingĩ yakĩrwo kũndũ gũtiganĩte harĩ maũndũ waheirwo nĩ andũ a iria tarĩ gũkũ Gĩthũngũri mahingĩrie wĩ kũrĩa gwitũ Murang'a rĩ andũ akahũa harĩ ũndũ makwĩrire mahingĩrie kana makinyĩte ha abunge arĩa mwaceraga nao mwaikaraga nao rĩ nĩ magwetaga mũndũ mimi nimetoka Kangema mimi nimetoka Mathioya mimi nimetoka so and so na gwitũ kũrabatara no mũnegathe maũndũ mau Dennis Itumbire makinyĩte ha nĩkĩ tuonete nĩkĩ gĩtigarĩte nĩkĩ twetereire nĩkĩ tũtetereire na rĩu ona nĩ rara salama ndikuona ta kĩndũ kĩngĩ twetereire ũngĩkugaga mwaci tondũ nĩ ũkĩendete ũrona ũtegũte mũndũ ona gĩithanwa kana ndũgerekagwo ithanwa na ndũcanagwo njano gacoka gatigwo kaĩ mwamuonirie kĩrĩa kaĩ mwamugerekire ithanwa mũkĩmenyaga ti wa gũtemwo nĩkũmũcanũka nĩkũmũkũrana twamũkũranire na tũraria maũndũ meho ti ũteti tũraria maũndũ meho tũcoke harĩa tuma ti kũmũgereka twamũgerekire ona Rigathĩ wa Gachagua ti kũmũgereka amũgerekire nĩ kũmũrũnga tondũ akĩrĩ mũteithĩrĩria wake na mũteithĩrĩria wa mũndũ rĩ nĩ wa kũmũrũngaga ũkamwĩra mũgathe haha ndũthiĩte wega handũ haha rĩ zip yaku nĩ ekatea nĩ kuonwo njaga humbĩra haha no tondũ nĩ kũigua ũterwo ndathikĩragĩrĩria na atuire mũgathe Rigathĩ wa Gachagua nĩ kwenda arenda kũgarũra thirikari yake na yakĩrĩ yake ona rĩu nĩwe wĩnayo na akĩrĩ na time ona ya gũgĩcenjia hatirĩ handũ agerekirwo ithanwa ona rita rĩrĩ wona twĩnjungĩte ũguo United Opposition kwĩna DCP kwĩna DP kwĩna Jubilee kwĩna PLP United Liberate ciama icio ciothe ona twĩnyitanĩte na Wiper ya cousin witũ tũnyitanĩte ti tũgereke nĩ kũrenga tũrarenga no nginyagia nĩgetha bũrũri ũyũ ũcoke harĩa warĩ economy ĩcoke harĩa yarĩ ciana citũ itige kũragwo ciana citũ igĩe na mĩeke ya mawĩra nĩ kwĩna ndeto irararaka kuma ikoretwo igĩthiĩ na mbere cia andũ gũtwarwo rũraya makonera thĩna kuo atwĩrĩte nĩ egũtũtwara nĩ erĩte ciana nĩ egũtwara nĩgetha tũcokie ciana citũ mwĩhoko na yuthi itũ itige marakara makumĩra bara tondũ anake acio nĩ kũrakara marakarĩte tondũ matikĩrĩ na mawĩra nĩ athomu no nginya mũkorobia wambe wĩke atĩa
o haria twamenyanĩire roho tũgwĩka atia na nĩwe history nĩ ĩcokagira kũrĩa Karaũrĩ kwĩna wodi ĩtagwo Rũriĩ Rũriĩ nĩkuo twagĩire na candidate wa mbere wa kĩama kĩu gĩa kĩrathi kĩa Yerũ wa MCA na nĩtwathiĩte kuo kũmũhang'ĩra kũmwethera ũguo na tuthiĩte o mũkorobia-inĩ ũcio wa Rũriĩ noho tũgwĩka njĩra rĩu tũgĩe na ũngĩ na Ngai atũteithie Ngai mbere tondũ gathabarĩ kau onako ndaigua nĩ karitũ onako gakũmunya mũkorobia ũcio no nginya ũrengwo tũmĩhĩtĩte na andũ ere ciothe tũtongoretio nĩ andũ aitũ aikia kura a Karaũ na Ngai amaige na Ngai aheane thayũ Karaũ tugacoka tugatongorio nĩ kanitha roka mabishopu maroka nginya mĩcemanio itũ magatũhoera na magatũrathima andũ na wawendi mwega kĩrĩ bũrũri ũyũ wothe maratũhũrĩra thimũ matuona kũu rĩu ona mũndũ arakũhũrĩra thimũ ta mũndũ wa Kanyaini akanjĩra nĩ ekwendaga gũka obici ngamwĩra ndĩkarwa akanja maricana na hiyo kwanza ambũrĩkie tondũ kwĩ maũndũ magĩkĩrũkana kwĩ maũndũ makĩrũkanaga mũmash gũtuĩkaga hĩndĩ ĩrĩa tuonirie Ruto tũtũngĩthiĩ tũtarĩ nake kana tũngĩhota atarĩ ho kana tũtaramũbatara he tũmaũndũ tũigana ũna twambĩrĩirie kũhingahingwo ũguo nĩ tondũ nĩ mũmuonetie outrightly mũtirĩ hamwe nake na maybe the only hope ĩrĩa ĩtigarĩte nĩ Karaũ na mũngĩonania mũtirĩ nake Karaũ nĩ mauma nũ ndũkuona ta kwĩ maũndũ megũcenjia mwambie kũrĩra makĩria ma ũrĩa mũrarĩra thaa ici tũtirĩ na thĩna tũtigũkorwo twarĩra mũno 2027 ĩgĩkinya no that is a very bad approach akoragwo nayo atĩ no nginya mũndũ amũinamĩrĩre gũkorwo arĩ president rĩ kana niĩ gũkorwo ndĩ MCA rĩ ti kĩndũ gĩngĩtũma ndĩhũre gĩthũri tondũ wa mbere ti niĩ ndĩigĩrĩire handũ hau igũrũ nĩ andũ a Kanyanya-inĩ manjigĩrĩire President Ruto should know atĩ ithuĩ nĩthuĩ twamũigire hau Kenyans nĩo mamwĩkĩrire handũ harĩkũ na maũndũ make marĩa mothe akĩbatiĩ gũkorwo agĩka na kũbanga abatiĩ kũbanga akĩmenyaga hau tiwe wetwarire kũmũhe nĩ tũkũmũhe gĩtĩo na nĩwe nĩithuĩ na nĩtũkiugaga kuheshimu tunakuheshimu lakini kumuogopa nayo hiyo itakuwa ngumu kidogo sababu we don't have to fear you have to work wagĩrĩirwo nĩ ũrute wĩra nĩgetha tũgũtĩe tũgũtambũre nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa wĩkĩte niĩ ngwĩraga na nĩ njokaga rũgongo mũno mũrata wakwa gũkũ kwanyu njĩra nĩ njokaga rũgongo mũno but nĩwe mũndũ endaga kũheana example na ĩrĩa living example niĩ nĩ ngenaga mũno criticize ona nĩ thomaga anake na airĩtu a Kanyanya-inĩ amanyandĩkagĩra social media makanjĩra atĩrĩrĩ hanarĩ hii maendeleo haijafika kwetu barabara fulani haijafika kwetu tawa wako narĩ nĩ mũhoru ona angĩ manjĩraga na tharau mũno wewe ruka tu na uko Karaũ na ujue barabara imeharibika but I take it positively ndĩmĩoyaga positively na nganoti hau in fact ũngĩbuata mũno andũ mabuataga any critic I say hau kĩanda noted tondũ nĩ ndamenya ndinarakara I will act upon nĩngũthiĩ county government ndĩre Kang'ata governor hana na hana nĩ hekwenda kũrorwo kana nĩngũ make a point ya gũcera itũra rĩu thiĩ ndĩmere nĩ ndĩronire mwanake anjũrĩtie itawa rĩrĩ nĩ njĩkĩte procurement twetereire matawa moke nĩ ngũmũrehera na rĩo rĩgĩũke no marehere yes the president should take criticism positively okay kwĩragwo atĩrĩrĩ we only focus with the national government focus tu na thirikari nene ya William Ruto tukarigana we have other governments we have 47 counties na iria sina tuma president tuinge muno tu president 47 then namukiga atiriri kuruma governors ne mararuta wira uria kwagirire ona tutingiona gap ya president ona hanini ungithikiriria wega ngiaria ri na nĩndakorwo na he mũndũ njaragia ũhoro wa gwitũ mũno ri no nĩ wega kũwaria tondũ ciro gĩciragwo na ũngĩri niĩ nĩ ribaga mũno kaunti itũ ya Mũrang'a na ũrĩa twĩkaga na ũrĩa gũthiaga na ũrĩa tũkinyanagĩria maũndũ kũrĩ Wanjikũ ona gwatuĩka hihi ti mothe tondũ wĩra ndũgĩthiraga but better part of the county government ya Mũrang'a ithuĩ nĩ twĩkĩte na nĩ tũthiaga kũrĩ andũ wega ũrĩa mũndũ eheagwo mahũa make rĩrĩa arĩ ho wega ũrĩa gavana Kang'ata ekaga nĩ kũhe MCA wa Kanyanya-inĩ MCA wa Mũgũrũ MCA wa Rwathia gwitũ na Mageithĩki anake acio tũrutithanagia nao wĩra wega akahe MCA wa kũndũ gwĩtagwo Gatanga
mweke wa guthi kuri andu ake agatanga akamoria hana na hana na hana ri mukwenda tuthondeke ne matukoya mathina mahana u which are our priorities na budget hitu ihana atia nikyo wonaga taru gwitu county ya Murang'a mawira ni marutikaga tondu tomba gucira tugacoka tugathi kwi muingi tuka prioritize tugekira indo budget-ini tugacoka tukaruta wira riu taru ni hindi ya kuhuriria indo budget-ini ni mwaka wa uracenjanio tuhuririe ikinya mweri wa kana na mweri wa kenda procurement makro maruta wira wao wa tendering kugikinya riu wa 10 December wira uri rutagia mwena uyu na mwena uyu barabara ni irenjo kirathi ni kirakwo maundu macio counties ni irutaga wira na nie ndirauga yakwa ya Murang'a to ni kuo njui governor Kang'ata ni ari kindu gitagwo community project na ni ari project bado ciake ciitagwo smart city Kang'ata Care na heaga ciana citu curu ni kuri inua mkulima ni akoragwo na project ciake iranaga na ni cionekaga na andu a Murang'a no marugame mauge no we na Kang'ata Care ndinayo we ni uhetwo inua mkulima gakadi ndinako na ni karutaga wira tukorwo tukiona mbica itari njega ya atumia makiara-ini maheo irio cia kuria mbica itari njega ya andu gutura raini-ini maheo basari yani mugikuyu ndari atuika muho indi njaragia horo gi county ya Itanga ni gwitia toru ku muthenya umwe county ya Murang'a ya kombeire thirikari mbeca you know dikeka no tutoire hau ni kuri na mathenya maingi muno mokite thutha uyu but it is good ni tondu governor ni etire itonga na gikara nacio nigetha maciri uria megwaka Murang'a icoke haria yakire no ni njira iriku huthu tungihuthira ya gutongia andu kana ya gutuma mundu agie na gitio giake hindi urara ruhindu na dignity yaku no uri okerwo werwo ikara thi tene uikare werwo amba umeja umaga ukiuga irikira benyu me muheshimiwa werwo wini ukambia kuhura ruhi ukimuragia ni ndara makaniki dignity ya mundu tungicokia dignity ya mwaji kuna njire hanatia dignity ya muikari wa kuria Kanyanya-ini kuria Murang'a gwitu gwa Itanga kuria mwena wa ari othe mwana atwirorera gutire mundu utendete ukwenda gitio giake twacoka haria ngukwirite mundu wothe angiheo wira gitiri the honorable thing to do is to work ni kuruta wira uria wagirwo ni gwika gigativa uteko expect andu makwitie kana makuhurire ruhi I feel so bad ona ni mwenyewe ni experience agoguo nginya kuria gwitu andu magikuinira nyimbo nie ni nyendete kuina muno cia kugoca mwathani na no nyende tunyitane na Wakamau na tunyitanaga ni wonaga video na Wakamau na wa Maina na wa John tukaiga ate niguo ndi inaga tukinira mwathani no riu kuri ateti mendete situngwo cimerekeirie makicaithagirio iratu makiragwo ati tiga ni wega tugire tutigwika atia na ti wega na hanini no kiria thirikari no ikite ri tucoke thirikari-ini ri yapite gatu andu athini vulnerable nigetha mundu ucio wamurehera basari ya 5,000 ri one ta wi ngai no one ni wamuteithia na nima ni the product ya basari kogo no gwire basari ni iteithagia mundu no muherero uria ndaheagwo basari ni Grace City na mundu aheagwo mahua make muoyo mundu uria wahea basari maita maingi ta gukihungi MP wakwa wa Kangima hindi yo ari councillor na ni participate muno kuhe basari no ndari ajarithia raini ici nyonaga tukia andu makiara tha ici mbeca icio cia basari ni woni wakwa na ngucokera ringi njugi atiriri thirikari itangitua githomo giato consolidate icio ineaga tau ni he andu 3,000 ikuringana na iria tukinengeretwo ni governor na kagina kau na andu aria ma apply ukona no magairie o mundu riu ari moinuke na kindu kae thirikari yo itangioya milioni icio iheaga yo mbeca icio iheaga mheshimiwa Kihungi yo mbeca icio iheaga women rep yo mbeca icio iheaga kwa governor icokerie ministry-ini ya githomo etue githomo giake gia free ciana mwana akaroka akaheo uniform akaheo textbook akaheo exercise book na turamu na mwalimu akarihwo ugathomwo na no kuhoteke I'm also a beneficiary na ndikwenda kuuga gundu kamenya ndina miaka igana ya githomo kiria kiari kia Kibaki hurucia-ini ndimite oguo athurirwe hurucia-ini December no githurano giekagwo December 27 akiuga athurwo githomo gigakorwo gigiatu ithuĩ tukihingũra thukuru mweri icio ndi standard 7 twathire bure
mabuku niĩ nĩho ndathomeire mabuku textbooks tondũ ndiahotete gũkorwo na ngĩgũrĩrwo mabuku rĩa gĩthũngũ rĩa gĩthweri rĩa kĩ ndoneire mabuku ma mbere hĩndĩ ĩyo ya gĩthomo gĩa burĩ kĩa Kibaki koguo no kũhoteke mwana agathiĩ ona uniform iheanwo kana mũciari agĩtigĩrio uniform akahengerwo gĩthomo mwarimũ nĩ mũrĩhe thukuru nĩ njake mabuku ma kwandĩka ma gũthoma handũ ha kwarithagia andũ raini matũinagire tũkĩmahe basari tũkĩmoyaga nyonaga amwe moyaga tũstory. Of course people have some stories ona ningĩ ũka haha no heane karũgano gakwa karũgano ga kĩeha rĩu atĩ andũ makoywo makĩheana tũrũgano tũu gũkĩrĩragwo nĩgetha tuone ũrĩa ũteithirie mũndũ uma na thĩna ndwakĩanĩka thĩna wa mũndũ korwo thirikari na niĩ ĩrĩa ndĩrenda gũthondeka ĩno tũrathondeka ya Gachagua na Kalonzo nĩ tũkabanga maũndũ mau gĩthomo gĩtuĩke gĩa tũhũ dignity ya ciari mũndũ akarĩme mwana nĩ egũthoma primary secondary na kũngĩhoteka na university 844 mũndũ athi kũrĩa arathi ngwenda gũtherio hanini with all due respect njuge Kibaki akĩingĩra ndwarĩ stand 7 no nĩ toke that is just no hanini ngwenda kũgweta rĩu reke ngũcokie harĩa thĩinĩ wa account reke ngũcokie thĩinĩ wa account aingĩrire rĩ 202 okay tambo tige ndarĩ 7 atirĩrĩ mwes ona ndarĩ 4 tatiga we nĩwe woigana tinie rĩu rĩ woga 4 okay rĩu no ndarĩ 7 mwes kũrĩ ndũ moigaga atĩrĩrĩ kana tũtangĩeheria mbeca icio ciothe moko-inĩ ma atongoria nĩguo ndĩraiga you know why do we have an MCA having some money why do we have a member of parliament ena mbeca you know kũrĩ ndũ moigaga atĩrĩrĩ kaĩ tũtangĩtiga mbeca icio kũrĩa ibatiĩ tutige oko ni MC tumutigire maundu make matatu yes tumutigire reke a represent ato represent reke oversight ure governor aruta wira reke registration athondekere mawiro na watho na policies not yet gwakinyaga handu ni ariringo nginya ngudi ya ndani governor nigetha ahinge maitho maundu mage kurutika dari witu tutiringagwo but can't we tweherie mbeca icio othe moko-inĩ ma atongoria atongoria nao mena wĩigĩrĩrĩki tutiahota kweheria ici milioni ithe tũngũheaga andũ tũnengere mũndũ ũyũ wa kũhuria ningĩ ona icio igũkĩonekaga ciage korwo atongoria no makorwo na wĩigĩrĩrĩki wĩra wagĩrĩire na korwo president governor MP MCA no arute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire maũndũ macio mothe no mahotekeke na gũtingĩgĩa na inegene rĩu tũrona gũkũ na gũtingĩgĩa na macindano no kũheanĩte ira no ũraheana ũmũthĩ no ũraheana rũciũ maũndũ mangĩthiĩ wega me mũtaratara-inĩ wega korwo andũ no mehokeke korwo andũ no makorwo me honest na korwo andũ no metĩkĩre kũruta wĩra ũrĩa maheirwo marute is it possible to tucoke ole ha dignity ya mũikia wa kura taru karauri na nidi na thina ni aniyo na kodi kuko ndioneta mundu akonyonia gacira ni ngirathiete gucirio nani tutigithi gutire mundu thire ni kwaga ciagaga tire mundu thire kure na giciko but darora a whole constituency Mohesh ehingitwo turagie umuthi meku nigo kurathi ni tondu wa mbeca handu hatiriri ikonia riri ria kwaria waru ri rikugurwo mbeca cigana we are so much into kuheo na nĩ wega nĩ gwĩtika ona ningĩ kĩona ithiria kwa nĩngũrĩa raciona no gĩtĩo gitũ kĩrĩa iguaga mũthuri athiĩ kahũa-inĩ gũceha kahũa gake hĩndĩ ĩyo akembi gĩtũra na ateti arĩa marĩ kũu tene no marathiĩ na mbere na siasa ciao na mũthuri ndangiuma kahũa-inĩ gake nĩ tondũ nĩ araruta wĩra wake na nĩ ũkũmwe you know tũgacokia gĩtĩo kĩu rĩ twagĩa na thirikari ĩna wĩigĩrĩrĩki tondũ ndakwĩra kĩndũ kĩa mbere thirikari ta ĩno ya Ruto yekire nĩ kwamba gũtũtua thĩni nginya mũthuri ta ũcio warĩ na kahũa gake na iria rĩake na ng'ombe ciake market nĩ ciagire akĩambia kũgũrĩrwo raithi koguo na nĩ ekumĩra kuoya maumĩrĩ by the way you be very surprised and this one I will say with a lot of respect andũ arĩa mokaga kũgĩra bursary akiri-inĩ ciaku ndũngĩciria no agĩre no maũndũ marĩa ekaga magituma wone tata angĩgĩra ta makane agĩraga in fact tũbidagwo ku protect some images magĩrĩte bursary ũkaunĩra ithigi ũkamahe na thiri mũndũ nginya mũruti wĩra wa thirikari even teachers tondũ magoti marengirwo payslip ndĩrĩ kĩndũ
mundu ciana ciana makiria 2 na 3 na ni arenda cithome nigetha cikagia na future njega. Even we ti kwega bururi uyu ni ukwenda mundu ugwiciria na protect dignity. Wauga horo wa irio akuria Murang'a ni kwikire signature irio na ciheanagwo na kiguthoko na ikiragwo ithu ni tukumurehera o mamurehere nyama na mundu taru nie heanaga na example nani I'm also a beneficiary of musaada uria twahanaga ithu ni twaheagwo musaada no wokaga na gitio na wokaga wi muingi mathira gwakagira kiruri na atumia angi hau ugo makerwo makagira kundu gwitagwo kiruri na ndeto cindiraria na ciama cibo wakwa haha ona mwecimu Kihungi ari okuona ni akitubangaga wega ngwirire ngumuhe mahua make muoyo to ni murata wakwa hindi yo yothe mundu era gwathiire wathia ukanengerwo irebe ria mboco mucere ngakunia ga 25 no kanengerwo maguta kiguta wege gukuigana na mbembe irebe kana marebe meri. Those were enough food gutwarithia ciana ciaku mweri kana mieri 2 with a lot of dignity. Ona gutire mundu tiga ndaugira haha gutire mundu wamenyaga tiga hihi sifu ucio wari kuo ate ni twaheagwo irio icio. Uhoro wa basari yo ndaheagwo ni Kihungi tiga ndaugira haha gutire mundu ui to ndakwarithagia raini guokaga hihi opinion leaders anini ri makoria ni mwana uriku ni ndeciragia njitagwo bright and needy mwana uriku blight and needy ukaona ni wathecwo ka 10,000 5,000 ugathii na mbere na guthoma tondu guo niguo kwagirire kindu kioneka ukorwo kwina kindu kionekete kia msaada na ni makuri andu ahutu gatagataine gaitu tutiganainie mahinya kigirwo ni kirehwo na mubango cifona no identify kana nyumba 10 no ma identify muciĩ ni kwa Maina ni kwa Grey City ni kwau na tondu rungu ni kwagire ginya ngari cia thirikari na nduthi mundu akakirekagĩrio kamurigo gake na tithuothe no titwetwo kiharo twambe tuoithio ciara tucoke twirwo Ngai ni kuhia tucoke twirwo acio ngi mamurehere nyama tutirahe andu aitu gitio kiria kiagirire na ni mekwe irio icio tondu ngwirie mundu muhutu ndari mundu atangita maitu. In fact yesterday I saw a comment somewhere mundu akira mundu atige kunegenera mboco icio ona nyina ni oyaga na ringi no oe tondu mundu utari ndakiri no ndubatie kunjira uguo ati ndige kucimena ona mami witu ni aroete no oe tondu mundu muhutu ndari mundu atangita ki maitu no ndekuya ni kwenda no korwo kuma na kadignity kegega korwo kuma na mubango mwegega wa andu aria nindi na tutire nindi ithuothe makoyo makaheo tuirio na tuingi ti kiro 2 tuingi okorwo ni mucere ucio kana ongerwo gakuni uguo twaheagwo no uhote gutinda tindikana no ikinyanirie keri Murang'a Kirima tungithondekerwo bara economy ringiagira makorobia maitu mangiendio wega kahua gitu kagurwo na macani magurwo na iria ithu tutirabatara icio cirabatara na gukucamburu ithu turenda maundu maitu na githomo kiu gituike gia tuhu turenda maundu maitu marorwo ni atongoria aria mwathurire njambitio nanie atongoria twathurie marore maundu ta gwitu Kangima mau engiakwo no tuhote kumiria mboga tondu ni turi kio ukira kureherwo mboga ndira tuinekererie na hena ndeto ituraga ihana ta gacindano karia iwa kahenuka mwiri na I don't know whose responsibility it is no ni ngeragia ku focus dio kandi muroraga Murang'a county tondu guo tondu wa Murang'a giga na county ya Itanga twina utonga wa mithemba mingi muno na ni turi na utonga wa njui actually I think oko county njui nyingi imwe yacio ni Murang'a county no ni ugukora mami tu matirimaga na mai macio ni ugukora kwara ni tukwirwo ni kurarire tondu tutire na no hoti wa kurima na mai macio kungithia ati tatongoria ni mucokanagirira maybe onokorwo mutina hinya ucio mugite aria mena hinya ucio onokorwo ni president kana no mai marabatara kuhingiririo thirabatara bohoro icio cienjagwo nyingi ni mai mahingiririo andu othe maheo mai manywe na marime naguo ukia ututhire mahingiririo ni maingangiririo taru gitu ni matagitio magatwarwo Nairobi he mangi ndamwira kweretwo maragwa 4 na ndeigua andu makenegena na kugwitu muno Karura na Gatara na ni ngugicera kuo makinjire mekwenda tuge atia no mathiaga Nairobi na tutigiaga na compensation ya iria yagirire koguo na mahingiririo ri matituteithagia koguo iyo ni kindu tubatie ku explore in the next government because I believe I will be there
na andå aya aitå a alternative government. We will explore that. Whichever capacity gakorwo, I'll explore that. Tekio, rĩu rĩ, tũtiekana mũthenya ũmwe tũrĩkie. Nĩgetha ũgoka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, tũkĩmere matigwo na wega. Andũ aitũ nĩ twakena nĩ tondũ wa gũtũhe mahinda manyu na gũtũthikĩrĩria. O rĩngĩ njuge njĩtagwo Grace City, MCA wa Kanyanya-inĩ, na gĩtĩo kĩnene mũno nĩ njokagĩria andũ a Kanyanya-inĩ ngatho nĩ tondũ wa kũhe mweke. Na rĩu nĩ ngwenda kwaramia kĩoneki gĩakwa 2027 na next year. Nĩ ngwĩhoya andũ a Mũrang'a, andũ aitũ muonyende na muonyendie, na mũndũ ũrĩa ũkũigua kĩmenyithia gĩkĩ kuma Kameme amenyithie mũndũ ũcio ũngĩ. Na tondũ ĩtarĩ namba nĩ ya mũici, niĩ ndũgamaga na kĩama kĩa DCP kana ndũgamĩte na kĩama kĩa DCP gĩtongoragio nĩ Rigathĩ wa Gachagua gĩa gũthikĩrĩria andũ. Koguo andũ aitũ a Mũrang'a nĩ ngoretwo kuo na nĩ mwĩ nĩ ngoretwo kuo, na no ndĩrehoya tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra. Ka mũico mũndũ ũgwĩtwo Kĩhumo, andũ aitũ a Karaũ twĩ moko-inĩ manyu, bũrũri mũgima, thĩ ng'ima ĩ moko-inĩ manyu. Na nĩtũretĩkia atĩ nĩ mũgũtua matua mega mena wĩigĩrĩrĩki na mũtahenereirio. Bũrũri ũcio nĩ wanyu, na andũ acio maroka kũu nĩ gũcera macerete, nĩ megũthiĩ marenda kũmuha na kũmũhenereria. Indo okorwo nĩ mũkuoya, niĩ hakwa ndirĩ wa mwena wa cioyo, no onokorwo nĩ ikuoyo mũkamonia atĩ inyuĩ nĩ mwaumĩrire hĩndĩ ya nominations cia DCP mũgĩthura Sami Douglas Kamau Waweru, ona rĩu nowe tũgakindĩra mweri 16 na kĩama kĩa DCP. Na ngĩgeithia mũtongoria wa kĩama kĩa DCP etagwo Rigathĩ wa Gachagua. Na njuge ithuĩ United Opposition tũtirĩ tũrakinya hĩndĩ ya kuga presidential candidate witũ. Nĩ ndĩronire mheshimiwa JB akĩgeria gũthombotha ũguo akauga ta gũtuĩtwo cira kana gũbatiĩ gũtuo cira. Njĩre mheshimiwa speaker, with a lot of respect, wakiri mbura ĩkĩmera ndĩhiũhaga, na tũtikinyĩte hĩndĩ ya gũtua matua, na tigwĩtigĩra tiguoya nĩ nditi, nĩ gũcoka thutha kidogo. Kalonzo Musyoka, Matiang'i, mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua no marĩcira na ihinda ti rĩrĩ. Gwĩkinya na kũu Mĩĩ tũtikwanĩrĩra mĩatũ itũ nĩgetha tũtikahe mũndũ mweke wa gũtũrumia. Wega nĩ atĩ tũkindĩrie oro ũguo, twambe twarĩrie andũ aitũ ũhoro wa one term movement, tũnyitane tũcokanĩrĩrie bũrũri ũyũ witũ, kona ciothe cia bũrũri ũyũ tũthiĩ, tondũ mbura ĩkĩmera ndĩhiũhaga. Oya, thank you, nĩ wega mũno makĩria. Na Chamũ nĩ ndagĩka cigana? No ũhe gatunio gaka tuone tu na maitho tũcoke tũinũke. Ndĩroria Chamũ tunyone kana nĩ akũhe gatuni ke haha. Ndĩrona politicians magĩikanĩria mahiga. Nĩona Grace Temuhesh? Tarora harĩa igũrũ, politician versus politicians. Teachers versus students. Nona nginya arutani na ciana no mahiga marahũrana namo. Ndiũ kana mathomete kũrĩ politicians harĩa rũgongo. Unaona ta? Very unfortunate. Tũtigĩre hau. Cingĩthua ndongoria rĩ? Tikinyagĩra nyeki. Aya, sawa. Thank you nĩ tondũ wa gũka na nĩgetha tũcira na twacira. Na nĩ wega nĩ tondũ we ũgũtwamũkagĩra thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ itũ, kana harĩa karaviceni-inĩ yaku kana kwarĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria. Thinaga tigwo na gaitikagĩria tuonane, tũthiĩ na mbere na gũgĩaka bũrũri, tũthiĩ na mbere na gũkĩnyitanĩra, tũthiĩ na mbere na gũgĩteithania, nĩ tondũ kamũingĩ koyaga kana kamũingĩ koyaga ndĩrĩ, na nĩ atĩ Kenya na Kenya cioyanagĩra nda. Karaũ nĩ tũmũrorete mũno, mũroiga atĩa? Na ũrĩa mũkoiga nĩguo ithuĩ tũkoiga. Niĩ ngwenda gũthikĩrĩria ũrĩa mũkoiga, no nĩ atĩ ciĩko nĩ ciaragia gũkĩra kwaria. Ũrĩa mageka nĩ tũkaigua. Kenga maikarie. Okay, thiĩ ũkamaikaria Karaũ. Aya, thiĩ na wega.